Ndoma NIBS ya Ruiru campus. Na nditwatidio wega na arutwo na ndagikara na nge wabici ngimatara mokaga umwe kwa umwe riu haria mathaa magikinyira makamemeri akiona nyambe ngicomoke we ohora ngimahe muthi ungi na gututire na uru ni undu mwega karibu sana asante sana last week tutionanire twari Murang'a Wednesday last week ni tutionanire fans ni makiuragirie no ru umuthi ngirikuo karibu sana tata ni oka na anti hawajaji anti hawajaji auria mariuga ni di majajaga anti listen but not judge asante sana tutanaingira ciuria-ini ni ungiaturirikania turafollow anti ha okay mwingire thini wa Facebook muni follow maritwa ni Anti Trufena mucoke mutengere TikTok muni follow maritwa ni Anti Trufena kuguo the ni thiaga live na ni twarangagia muno kuguo munumirire tucemanie ku asante Lecia riu no tuthie mwe kwa mwe ciuria-ini tukwambiriria na giki ndirona tari kia mwanake muthenya gwa muthi arauga he is 25 na akauga there is a lady na marutaga wira nake kuria arutaga na akauga she has developed a liking for him no ndaumukanagia mutumia uyu ndaumukanagia niki enda he mwanake uyu no mwanake akiuga ni onaga the lady likes him na akauga nginya kwi hindi amutumaga gwake mucii riu akauga riu ni akinyite handu arauga ria mwico erega kumutuma gwake mucii ni akorire addressete in a manner likely to suggest hari undu agikorwo akienda riu mwanake akauga ni anjitie ku develop kaguoya na akoria riu anti mundu situation ni teno mehandlaga atia ndaigwa wa mwita mutumia ni ungiatwira miaka ni andikite miaka ni andika ni 55 nake mwanake ni is 25 koguo ni mama acio metagwo mamas na riu ri tugakiona no tairitu aria mendaga wa babas na riu mwanake uyu ri ino ti age yake na mwanake wa miaka 20 kindu na mutumia wa miaka 55 ni kuonania ndagirirwo ni gukorwo hakuhi nake uguo aratwika hakuhi nake tondu na matiaganirirwo ona ni uru muno tondu riu ri andu aya ri ona ni atia marabanga wa mbere matingibanga gwaka mucii tondu matingihikania wa keri ri mwanake uyu ri ni akuistwo kana ni aguterwo time nene muno ni mumama uyu tondu mumama uyu ri after okuonana kimwiri nake tondu hatiri kihiko haha na hatikiri ginya ciana ikoneka haya riu nake mwanake uyu ri eherere maundu maria mokaga na kuigwo ni mama okorwo ni uguo rauga ati athiaga akona agisuggest undu ri ni eherere na ndagetikire gukorwo na ndugu na mutumia to ucio mutumia uramwita kababa na guku nja maretwo kababa uretwo kababa ni mundu utari ithe itondu mundu agirirwo ni gwita ithe baba ahikwira kababa ni tuthie haria ni tuthie na guku urenda nguo iriku kababa ukeyona botiki ukagurirwo na nake ni marenda maisha macio muno ni maisha mena cama makioneka no ni maisha mena ruo ruingi muno koguo ri undu ri ngenda kumwira ni riri tondu mutumia uyu ni athiete na mbere na kumutindikiriria ri abataire guthi na mbere nake na kumweherera na ririkane atiriri ena hinya no hoti wa kweherera mutumia uyu feelings itanajia kuingira tondu ru auria guthi na mbere na kumukuhiriria ri no mwanake akwambiriria kuona te munini andu ingi genzi ara medanaga na wa mama ri manjira atiriri ni ritare mbere ni ndonaga mukuru uria twathire na mbere na gukuhaniriria riu ningi ngiona atwika kairitu no ni kuhenio tondu ni feelings riu athire na mbere na kumwenda akiaga kuona mbica ya mutumia wari kana na mami wao akiambiriria kuona kairitu no in real sense ti kairitu eingiria giterenge-ini kia wa mama ni mari vituko ni akuheaga ngari no umenye hindi ria mukarikania akamitigira agatirakira bara gatagati ikarugama handu hariku hau okoro gakoro nyumba ni nyumba akukomboreire wona mwahitania rent yathirira hau ru agutigaga matawa-ini we mwanake munini wamenyeririo maisha maiguru urigagwo guthie na mbere kana guthie naku hana ata mundu we mutitu nworire na nduramenya kuri guthie atigane na mama ucio ori ugwitene na kungihotekeka tutarikitie program ino akorwa muheretie meciria-ini make
Oguo atoke mapema. O thaa ici tu thaa 11 tanakinya thinacara Sitane hada munyuge. Yote. Mohoro matari mathome ri amweheria hakiri-ini ciake. Hari ononge nake no mwanake arauga atiriri muiritu endete muno na ni amuassistaga nginya financially no he andu muiritu eriga kumwira ati hamtaki after assisting her financially for some time riu akauga ageretie gwetha replacement almost 4 months now ndari arona riu uyu tu wa kirathi giki tondu ni njugaga atiriri thiini wa kirathi giki ndukanahe muiritu uradate mbeca ona ngikora ni agent ona ki muiritu omukionana ri muiritu ena mbeca ciake dating ri ucio ti mukaguo uyu ni muiritu uradate mugerere uguo kigeranio-ini ahituka ri ukimuoye umuige ta mutumia waku no ukigerere procedure iria igeragwo uyu ni muiritu ona haria na ambiriria kumu finance ambiriria kumuikiria mbeca no ucio aikagiria angioririe no ucio atumagira M-Pesa angiuga no tondu ona ti mutumia wake ru muiritu uyu ri da mwendete endete mbeca ciake na riu ri nikio ndirera nake atiriri weherie mbeca dating-ini nigetha uhote kumenya muiritu uri ukwendete na uri utakwendete tugicoka tukiuga atiriri o wairitu ani manjiraga atiriri auntie ni mwanake nyendete ri ni na ndingimwitia mbeca tondu ndingenda kumulusi ndingenda na hanini nduike ati ni twatigana koguo metagia mbeca andu aria matendete magacoka makanjira uguo gwetia mbeca ni red flag the fact is a put off muiritu angithina ku mwanake atindi amutindirire ri manjira atire ni ria ndonire ni arandindirira na ndiramwenda ri ndamwiririe andumire mbeca cigana ona to ndamenyaga ndamwira andumire ri ni agutigana na nie no ri riu nake mwanake ri uri utari mugiri agagithina ku agagicaria mbeca agatuma eciritie muiritu ni aramwenda no ndaramenya gwitagio mbeca ici nigetha aboeke athie koguo mbeca ni cietagio ni muiritu ta njira yake ya guthie tondu ni umunogirie agagwitia mbeca nigetha ure haya nacio mbeca ri ni cietagio ni mundu ukite investment mundu urenda capital ya biashara mundu urenda maisha mega no muiritu wothe uragwitia mbeca ona gukwenda ndakwendete in the first place ona hanini ru mwanake uyu ri arona hasora fad ru arona hasora fad no menya no ndicokagio na kabazora toni guicokia ici ciathii ni ciathii cithiaga uguo na rui ru nake mwanake uyu ri he undu uguo hau atiriri ati aracaria replacement ingi ningi ambiririe kuhe mbeca ona ndagukiona andu aingi muno akuhe mbeca ru uri abataire gwika abataire kumenya muiritu uria akuona ndabataire kumuhe mbeca na acaria wendo wa ma tondu wendo wa ma nduguragwo na mbeca haya kwa hivyo mbeca ciake acokie muhuko mbeca ciake ni acokie muhuko ni athie ndirakwiririo na muthenya umwe ona ngirora na guku street-ini anake he kaundu marathie mahinjite wa mauria riu ukaigwa ati sijui ndimu yangu anataka pesa icio ni yari ona akiagia na mwiri ati utindagiciragia ati mwiri tu akuigwo ni mbeca wendo wa wajia na mbeca ukuragio ni mbeca no gatigithukanio ni mbeca no awendia na wendo wajia na wendo uturagio ni wendo ati arauga boy child no kuhinyirika mahinjite na guku wahejeire ni kuhinyiririo ni girl child tondu no gwitio oriri waigirira tuirio hau ukaigwa ni tumia hi anake marie na magie na mwiri tuiria wanti uraga boy child no kuhinjira hinja ndakwira nduthi street-ini ikia Nairobi weke experiment andu no kuhuthia kiro anake reke ngure mahinjite ona ruo rungiuka aroria atiriri anti Truvena I need your advice akauga there's a guy they met na makidate for a couple of months na the guy akimwira ena mutumia na muiritu ndari na problem na akauga ona ne magithirio uguo githio 1 2 na muiritu uroria kiuria agikio handa na tondu ari munini ari campus ri ati makiguana na this man terminate that pregnancy to abort na akauga no mathire na mbere ona even after that na mundu magithio makihitania na mutumia wake na mutumia agikura akiumagara
na akauga nginya the guy ni amwirite mutumia ni amenyete ati ni agite kairetu handu na akiuga ni eciragiria it's one of the reason makihitanirie na mutumia agithie na akauga riu mutumia athie ri mbere macemanagia mikawa-ini no riu mutumia athie ri ni amutwarire riu gwake mucii kuria maikaraga na nginya ati ni amwirite maundu maingi muno nginya kuria araka na what have you riu akiuga atiriri a few weeks ago mwanake oratha muthuri ni arega gwitwo giikaro gia gwicirira riu mena in-laws yake ni undu wa mutumia kura riu aroria atiriri andu na mangithie macokano ri where will I find myself ni ngumenya karugano kau karithio hau tondu riri muthuri wene ri ni ngari ya borithi no nginya rirara ki ceceni ono ngithie tinde na kuu kanecererwo no nginya irirara ceceni muthuri uyu agituguga akiona kairetu gaka na kari ka university nako kairetu ri gakiingira box na akiohanda agikamahitia manene muno akiruta ndeo hau ni ekire mahitia undu uri ungi naguo ri atiru nake muthuri agioka na tumaheni tungi ati ona mutumia wakwa ni oi na ndari na thina tocio no wona ndari na thina nawe no wona mari maheni tondu wa riri niki giatumire mutumia uyu athie gutire mutumia ungikorwa ari very comfortable ati tondu side chick ni oka na mutumia athi na mbere na guikara kihiko-ini kiu na agree mutumia ucio ona ngeikara ihinda rigana atia akoragwo akibanga ku exit riu muiretu nake ri agiciria atiriri mutumia ni etikira no ngarigwa atiriri audacity ya muiretu uyu kuingira thiini wa mucii wene na agetikia maheni ma muthuri ati mutumia wake ni etikira ri hau naho agika mahitia mangi airetu mutigane na athuri ene tondu no aihinda inini makoragwo mari akimera kiu kimwe uria wonaga mbembe cia handwo cikagia mihiro cigacoka ikagethwo kimera kiu gigathira ona ngikuonia wendo wa cebe ni kimera giki kimwe haya riu mutumia ri ni agicoka na nikio riu noigwa maretwo in-laws muthuri ugwitikira guthie gucira kwa mutumia kana magena giikaro na mutumia ri ni kuonanie na bata na mutumia wake riu niwetikio ria ngugaga ngari no nginya coke ceceni ona ngini na miaka ona ngini na meri no nginya coke ceceni muiretu uru uria abataire gwikari nioe mirigo yake aume kwene athie na atige kwambiriria kuga atiriri mutumia ndari na thina riu ena thina tondu ni orire na riu ri ni acoka na condition ya mbere ya mutumia wa kuga atiriri ngombe mutigane nau na side chick na riu tondu ni ndirenda gusave airetu tondu Gen Z nio makoragwo magituthikiriria makiria ri muiretu caria mwanake wa rika riaku iyo ndu cingi cia kuigirira muthuri wene urakugurira chips agakugurira ndui na wi cukuru ri icio no nacio ni kakara abia gwaka uturo waku ona ugithie riu ninge kwanjia wira ukiingira thoko ndukaneciria uhoro wa muthuri wene tondu muthuri wene ndari uturo uyu ni ndakwira ni kimera mbembe cia handwo ikagwethwo kimera gigekatia gathira mwene angiciria hande waru ri mbembe ria ndingiambiriria kuga handa aca kimera kia muiretu ni githiru amirigo ya kuthie okure na hone acoke thoko ni akuona mwanake haya ngari ya borithi no nginya gicoke ceceni no nginya ona kungituka nginya thaa thita cia utuku no nginya coke ceceni ura kiaroria atiriri anti girlfriend yangu nikimtumia message nikimwambia I miss you ana reply hiyo ni poa riu ri no anja ndirona tari o anja no ti anja ri agi expect no ni acokerio ningi tukiuga atiriri mwanake tondu niwe uracaria muiretu uyu ri ndangigwitikira direct airetu ni maplayaga hard na muiretu ono kono go play hard na tukiuga atiriri muiretu ura play hard ri hari kaundu atagutigaga ahana gatatara kwenda na ndarakurekereria riu koguo ni kero gatiriri hiyo ni poa koguo koni arikanitie nake ri mwanake muiretu uyu ri ni gukirangira akira rekerwo hiyo ni poa ndagika thuku cigana ona no akimwira atiriri I miss you too takanoge uguo akorwe patient akorwe patient tondu ndirona tari red flag uguo mwanake ndagathethuke okay athio kahora ni agukinya but for how long
no rĩu naho mũirĩtu ũra play hard rĩ nda play yaga mahinda inene koguo ndagakĩrwo guo mwaka ũngĩkiunũkia no ngĩrĩ guo mĩeri ikinyire 6 hiyo ni poa no ni alikinya handu erwa atiriri I love you babe amenye nĩ kĩanjia kwĩiga rĩu amenye atiriri ni aranjia kũingĩra box no thaa ici ndakanoge ti red flag ũguo ndakanjĩrĩrie gũpanic reke twambe tũikĩrie thaa tũgũcokereria na Aunty Trufena gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ rĩu thaa 11 na ndagĩka 42 board chair Gathai Dennis Secretary ni watho ita Thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kwenda kumenyithia ene ng'ũndũ na buroti arĩa matarĩhĩte marĩhi ma tĩri atĩ nĩmaraheana 100% waiver harĩ ndoco na marĩhi marĩa matarĩ marĩhe. Marĩhi maku nĩ mekũhotithia thirikari ya Kiambu gũkinyanĩria motungata kũrĩ mũingĩ ta irathi cia ECDE 312 iria ndĩkie, mathibitarĩ ma level 4 matandatũ na level 3 26, dawa na macini cia thibitarĩ, matawa ma solar, mabarabara na mbeũ cia kũhanda. Kũrĩha cerera mũthubarĩ kũrĩa ng'ũndũ yaku ĩrĩ na maratathi maku na rithiti ya mũico kũrĩha. Kũheo waiver no nginya mũndũ arĩkie kũrĩhĩra ng'ũndũ kĩgĩna kĩrĩa atarĩhĩire ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa waiver. Na ririkana waiver ĩno ĩrathira tarĩki 30 mweri ũyũ. Marĩhi nĩ kũrĩ Cooperative Bank Kiambu account 011-037-154-35001. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Overspending? Nil. Monthly fees? None. Financial stress? Nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuendembele, not new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Jamaa Supermarket ni supermarket ina ngumo muno kuria Olkarau, Nyahururu na Naivasha. Na riu ni mahingurite ruhonge mwena wa Nakuru City, barabara-ini ya Oginga Odinga Street, hakuhi na Menengai High School. Kumenya makiria ikara mitambo-ini ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Make weekendi zako smarter na the new PD Weekendi on the PD app. From politics and business to lifestyle and all the scores from all the sports you love, PD Weekendi dives deep into the stories that matter to you. Whether you're catching up, planning ahead, or simply relaxing, PD Weekendi makes sure plans a weekend remain extraordinary. Download the PD app today for free and tune up your weekend. PD Weekendi, news that moves with you. Neza 11 na dakika 43 mathaa ukamnyithio ni Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College ino ni college eheto gĩtĩo Kenya ngima na ĩkehokwo mũno nĩ aciari nĩ ũndũ tu wa ũrutani wa gĩkĩro kĩa igũrũ, discipline na makĩria wethera arutwo aitũ attachment. Macerere campus-inĩ ciao ta Ruiru kũrigania na bengi ya Equity, Limuru kũng'ethera Cooperative Bank, Nyeri Town nĩ kũrigania na kanitha wa ACK, Naikuru nĩ Prime Plaza kana Wagware, Juja, Kiambu na Githurai 45. Marĩrie kũhĩtũkĩra 0720-160-640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Aya, minemo na ndagĩka 44 gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ tũkĩgangara. Oh yes. Mũikari wa Kiserian Masha wa Zen. Wewe kena petrol au ya Astra. Of course, mafuta pia itakuwa na discount ya 5 bob. Yes. Kesho. Yeni. Nĩ hega. Yeni ũkĩa tũkĩaragia cia Safaricom rĩ. Ũkĩa no tungatwo hau na harĩ nginya handũ ũngĩiga kawĩra gaku. Yes. Hau nĩ hahoreru. Na nĩ harĩ loyalty cards nĩ ũndũ wa loyal customers. Yeni. Mwago kĩrĩ mũnene rũciũ. Nginya handũ ũngĩ moyo he baba shop hau. Yes. Nĩ njega. Thank you Zeno na gũtĩkĩra tugakorwo twĩ hau. We shall definitely be there. Oh yes. Rũciũ kuma thaa 8 tũkĩgangara. Yeni. Kiserian. Oh yes. Ashita. Tũgĩcokereria na Aunty Trufena ndagĩka ici 12 itigarĩte
ha he mundu rori atiriri anti turufena arauga girlfriend yake ri angimuhutia undu physical touch me muingi-ini aregaga na ruo muno ati ndendaga uhoro ucio ona hanini me muingi-ini nginya kumuhutia njuiri kumuhutia ciande kana ona kumunyita guoko magitembea ati aregaga na ruo muno riu arori atiriri uyu no mundu nyendete kana he kaundu arahitha no riu ngacoka ngarigwo atiriri arenda kumuhutia muingi-ini niki ucio no mu malavi davi tondu riu ri muingi-ini ni umunyitire guoko ni umunyitire ciande ni uhutirie njuiri kamateo ni nene muno aya ni anake ajitaga kamata tondu manyita handu magakamata makanyita haha magakamata no nake muiritu uyu ri wahoteka no muiritu decent utarenda gutinda agikamatwo in the public tondu no muiritu wihete gitio mwanake ucio ingenda kumwira ni riri kumanagia no muthiri atigane na icio kamata na kana akorwo no muiritu uria hihi ukoragwo kirathi giki uria njugaga atiriri anake awonaga mai kamata muno public ni kana mbere ya muingiri ni ma red flag tondu riri uteciririe ri ni akunyitire guoko ni muthire handu ni muraria irio ni oire irio ni akurumirie ino ni soda nayo ni oire ni akurumirie ni athirio uguo ni akunyitire ciande iyo ni red flag ni movie pindi vipidiri na kaingiri mekaga uguo ni haraka ya riri makuwini na ihenya mathie mako maria hitukiri ni athiri ukiona kamata kamata wicirio ndungi ni ukamatirwo mwanake oni atige mutugo ucio wa gukamata na angikiuga atiriri muiritu ungiona uradate mwanake thutha wa wiki cigana no gukamata ri iyo ni red flag mwanake ukwendete ona ni akuheaga gitio muingi-ini ini timu kamata kamata men kamata guy no mugo ngara kana mena horo ale rori atiriri haha antim twahetanie na girlfriend tugitigana makimenana o mundu agithi ciake after 4 months akianjiriria muiritu akianjiriria kwandikira mwanake uyu to text twakumwira I miss you no amara giari akimenya alikuwa amemiss mechi Eka muthicuri ihana atia ma na thutha oke arangia kiuga ni sawa kama ni mechi na iwe na magicemania na akiuga rukuma hindi yo ri ni macemanitio maita maigana ona kwa mechi ndori akauga atiriri ni ageretie ku move on na atigane na ariganirwo ni muiritu uyu lakini mechi iki happen na kwa matu pale riu arauga atiriri turudiane ama tukae tu hivyo riu ri gicokia kiuria kiu na thutha ri atigane na mechi tondu mechi ino ri ni wera macokia na thutha ex wona watigana nake ri tigana na kila kindu giake ginya mechi tondu riu ri andu aya riu ni matigite gutuika arata ni matigite gutuika arata a relationship matigitie tu o andu eri marona na kimwiri matine casually atiri wendo ni maumire wendo-ini wendo ni mwambire wendo ni wathirire ni mwambire ko guceria hard break na muiritu uyu ri ni amutigire no muiritu uyu akiririkana atiriri ex wakwa ri ni akoragwo ari wiki muno ndahotaga kunjitiria hindi ria ndirenda kuonana nake kimwiri mwanake uyu ndirenda kumuhingura maitho ndimwire atiriri ni kuhuthirwo arahuthirwo ni muiritu uyu na njira tu yake ya kuonana kimwiri no muiritu uyu agitwo tha ici orie mundu serious ri agenda kuhikira ri ndangithura mwanake uyu koguo mwanake uyu ni aroka tari mundu weak ati ni no thie na ku njiki uria wothe ngwenda no ndabatara mechi ri tondu we nduhotaga gwitiria horo ucio ri ngoka hari we mwanake uyu arahuthirwo na gugikinya mieri igana ona mwanake uyu ni akugia na low self esteem tondu gutiri kindu kiuru ta kurealize mundu ucio ni gukuhuthira akuhuthagira na ni ahuthagira mwiri wake mwanake uyu o ndagika ino ri ni atigane na mechi na agie na self control na agigia na self control na riri na kwaga na gwikira mihaka
ex wona watigana nake ri ikira mihaka umenya no wakire haha na ndangikira haha taru wetekagiria thi gwake agika atia na ni ex wake ndrona haha ru ni matigire ndugu ru matigirwo tukuonanaga kimwiri ni andu eri matoya-ine ni thu igire igathie kuonana kimwiri meka ndarathi-ini ka mechi yes na riu ri mechi ino ri ni matigane nayo tondu mechi ino ri ni gatuma mage nginya kuona mundu wake mwanake ndari hindi akona muyitu mwendete aikara na uyu wa mechi obeherere mechi acoke athie thoko acarie muyitu ungimwenda no ria hihi mangikorwo makigia na mechi nake out of love aya ni riri ni andu eri mateyanite magathie makona na kimwiri na oere matiendaine na undu ucio ni undu utari na kiene na ni undu utagiririo na hanini tondu no kibataire kuona na kimwiri na mundu wendete na ndubataire kuona na kimwiri na ex waku even if it's urgent ndubataire na hanini ni umacio ni mahitia manene maria mwana kio areka ni ume na meci ciatigane nacio kwanja kandarathi kau agakaje ni akaje kandarathi ono na maratathi acine na acine tigane nake ona ndwano marakarie mundu nituri ukaga na kiboko haha andu aria mataraigua kirathi gikiri uri anti arauga ri tukamahura nyahunyo tondu ari tambiririe kugwa horo wa external no ona biblia no kwari ex horo wa ex ndo guthiraga ri tikiru turakigeria tuthonda thondeki tondu riu ri andu amagikanina na message cio ri andu amagathi na mbere na muturire ri na miaka no irathi era muiretu anti arori atiriri the boyfriend wako sawa no akigwa matiagite kuhitanirio maita meri matatu no ni mahotete ku resolve issues na magathi na mbere no akagwa heka undu strange ke umiritie thutha uyu na muiretu akagwa darahota kuota ku exactly what is happening akagwa best friend ya boyfriend yake ri has started hitting on her ni ajitie kumucogotha we kaudu suggesting na muiretu akadmit atiriri this guy is handsome muiretu ni augite oguo no akauga ni ara suspect atiriri kana ni boyfriend yake umuigeire mutego kuhitukira best friend ino yake mathime muiretu riu ri ni kigeranio Gen Z magitaga atiriri loyalty test gikoragwo gikigeranio kia riri uigirwo mutego okorwo ni muiretu ri agacaria best yake akamwira atiriri ndirenda uthie ugerie gutiuningania okorwo ni akogwa mutego-ini waku ri ndigane nake menya ti mundu faithful nake riu nake mwanake ri no aigire muiretu amwire he tathio testing aniai loyalty nigetha amenye kana ni ngumutiga kiu ni kigeranio kiuru muno na kigeranio dangerous muno tondu kigeranio kiu kianatuma andu ugatigwo ni boyfriend yaku makoyana na best friend yaku makahikania na makagia ciana haiya au kiugaga atiriri loyalty ni no ucio natuma geke loyalty ungituma okorwo ni urenda kumenya kana boyfriend yaku ni faithful kana girlfriend we mwene wigererie thii na mbere thiini wa relationship okorwo nduonete undu na ndukanjie kumu suspect mundu wothe ungiguchitire no ari guchiti no loyalty test iciri ni njuru muno ni ndani na muiretu ungi nake wathire na loyalty test iyo magithi ati mutumire tu bishai ya profile oni uri ohana ucokeru ukimwire atiriri ni uramwenda uyu murata weri athire atumite bisha ciothe agituma nginya nudes gugithukana gukiharagana reke ndimwire Gen Z loyalty test iyo ni mubataire kumieheria tondu ndungithima kwihokeka kwa mwendo waku na kumutumira mundu ungi athia mu test ona ni kuonanio nawe ri wina insecurity na ndumwihokete riu koguo ri mwiritu ni amenya atiriri no akorwo ni loyalty test na akorwo ti loyalty test tondu tirakimenya no in any case ri ni arege murata wa boyfriend yake tondu ona kotiro test ri ndagirirwo ni kumwitikira kana ni muhandisam kana ti muhandisam agithura boyfriend ino ndamenyaga onake ni muhandisam no ni wega anti ono ti muiretu we mwene neuga atiriri mwanake we ni muhandisam mwanake uyu wa murata we mark there mark there na nona ni test no ethiete loyalty test no ethiete na riu koguo ri muiretu ugwenda ndingenda kumwira atiriri onake atuike
atuike mwihokeku tondu chances are no ate arataya ake eri tondu nayo no te test yo ni ukaga uguo ona muingira kihiko-ini ri akona watigirio ria ukioyo uyu koguo nake akaga ukwihoka andu acio ni macokaga maka attract each other na magakingira kihiko-ini but later they attack each other tondu riri ni relationship ya kirwo na kwaga kwihokeka and faithfulness riu koguo uyu wakire kumutirikiri best friend yako na atiriri aikonu atigire boyfriend yaku ni undu wakwa ri no undige ni undu wa mundu uki afataire go stick na boyfriend yake no korwo ti muhandisam ta best friend ino yake ri akitigio na boyfriend yo na atigio uyu amate othe ni amate othe no arafu ri muiretu uyu ri ndungihota gukoti waganu wambiririe kuga ehe ni ona direnda best friend ino tondu ni handisam ukiona boyfriend yo ndwari handisam we ndurona he mundu rakungia wara muiretu ni either stick na boyfriend ino yake kana eherere eri no gwa muthoni arauga nitamenya ti hauthu no reke ngwire iyo niyo kwihokeka kwa relationship na muiritu ni afataire kumenya atiriri tondu he wendo na ni hari wendo witagwo last wa kwenda mundu na ndumwendete kihuhukanio kia wendo na ni hari wendo uria wama kihukanio ni giukaga uguo na riu angiko loyalty test ri bwanake uyu muiritu agwe kigeranio ri nona ni akurusi boyfriend yake koguo maundu ni meri ende boyfriend yake no korwo ti muhandisam ri amutige na atige best friend aingire thoko riu soko bado iko yani ti wauga cia no turikie nda kimwe ha gikuhi kia muiritu rori atiriri there's a guy wa muchesire 1 year aturaga ethanaga nake mwaka mugima muiritu akiuga finally I gave in no akagwa riu ndamwitikira na twanjania ri the communication went down ndamuria niki akanjira we are rushing things tuthie kahora akauga is it normal all of a sudden mundu wari na heavy interest agathio guo ahoererekeire amuthingatite mwaka mugima hari amwitikireire ri uyu nake akianjia gu slow down na kione turatengera muno riu gugituika opposite muiritu ni uramutengeria nake mwanake ri ni arugamirie ngari riu ri wendo ni urikiriga he andu makoragwo mari amuthemba ucio he andu excitement yao ri yukaga na guthingata muno mundu uria marenda mwanake agathingata muiritu hindi waramuthingata ri ni akoragwo na excitement na mayo na ni disorder makoragwo nayo riu ri na yogeciria atiriri tondu rekenani play hard no gurathi angikorwa nganganite mwaka mundu ni anyendete hari ugetikira ri excitement yo psychologically ri igathira magatiga gutuika excited riu ria mekaga ri magutigaga riu makanjia nongi makawatengera uguo aturaga ihita thoko ino ina andu aingi muno noigua ina andu mena disorder that's a new one ya gutengeria tondu maigua me excited hindi ya maratengeria muiritu na hindi yo maramwandikira message makamuhurira mageka atia they get very excited and they look very serious they can do anything nigetha manyite muiritu no hindi ya muiritu ucio ametikira ri excitement iria ri ikagwa na kiwango kia like 70% riu nake muiritu ni hindi ajia kumatengeria nake mwanake ngari ndakihoriri parking riu atiganaga nake agatengeria na nikio gatumaigua mwira atiriri we are rushing things tondu ona akimutengeria ri ndendaga kindu serious kuri andu mangigutengeria nginya thoko ino na matirenda kindu serious na wewe ciria serious muno na wewe ugeciria serious tondu hindi yo ile promises irio kuheo agukwira nginya ni ari gutwaraga kwa mweri o rimwe mweri kana rimwe mwaka no ndirakwira hindi ria waingira box ucaragio ri urakwiraga ndakomaga ta gwicirite ukaga iyo ru nayo ni disorder undu ri ru ndirenda kuga ri nigetha umenye andu aya ri rora uria maragutengeria ni hari kamutengero kange gokaga ka very fake no muiritu wimenyerere ndukanacemania na mundu wa muthemba uyu tondu no agutengerie nginya mwaka akuwistire mwaka waku acoke o rimwe ri na riu mundu akidetire ni endaga kuria mundu atiriri wina disorder nigetha makimenye ni uri gathina igathina ga gutengeria andu tondu nona nikio kiratuma wone muiritu akigia depression
tondu nuona atengererio ndagika mwico atigwo kiharo etekira riu ria nake agwa kuma speed ya igana thoko ĩ maundu maingi nĩ andu makorwo na disorder okay reke tugitirihire hau nĩ thinacara na ndagika ĩmwe engio anti turufenda tukirikiriria riu ri nĩ ndakena muno muni follow thĩinĩ wa socials thĩinĩ wa Facebook muni follow munumirire njitagwo anti turufena maritwa ma Facebook na TikTok ri njitagwo anti Trufena nakuo na kuu ni twarangagia muno na ni turiaragia na ni mwageithio muno ni mundu witagwo Kabogua twambaniririe nake gipindi gikianjia nginya thaa ici tugikiraga turumo ni gekira geithikai please twageithika muno Kabogua ngeithi ni ngatwara thiini wa Nibs na ngeithi cia director ni mugeithia muno twaciamukira cia director nigetha ngagicokia ndimwire ni mwageithika matwarire ngeithi haya thank you anti Trufena